ngĩkĩhota gũka University of Nairobi. Oh. Ngĩhota ngĩhota rĩu gũgĩũka university. Ngĩhota gũgĩũka university ngĩhota gũgĩthomera ũtaaramu wa waki. Ngĩgĩthoma na ngĩkĩrĩkia. Na ndiakinyĩirio hau. Nĩndongongereire gĩthomo ngĩka kĩndũ gĩtagwo arbitration in construction disputes. Mũndũ ũrĩa ũhotaga gũcira macira kana hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna mĩako-inĩ kũ resolve disputes icio. Koguo nĩ ndakena mũno gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Karibu sana. Nĩgetha tukorwo tũgĩkũmenya na tũgĩgũtaũkwo wega mũno makĩria. Magĩre yarĩ ndute? Nĩ yarĩ ndute tondũ ndĩagĩkinyire 84 points. No nĩ yakuĩrĩirie. Alright. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa nĩ mbeũ njĩthĩ nyingĩ makoragwo makĩrorera nginya thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ũthiĩ ũcagũre kothi ĩyo? Reke njuge mũndũ akĩrĩkia cukuru ndakoragwo ena ũgĩ mũno wa harĩa angĩkenda gũkorwo, tondũ ngĩrĩkia cukuru ndendaga gũkorwo ndĩ wakiri. Na nĩ twaihũragia application harĩ commission ya universities, joint admission board, ugakorwo wĩna first choice, second choice, third choice. Koguo choice yakwa ya mbere yarĩ wakiri. Ndiũĩ kana warĩ mũbango wa Ngai tondũ niĩ ndetĩirwo second choice. Ndiarĩ na bahati ya gwĩtĩrwo first choice. No ndagĩthiĩ thukuru nĩ ndagĩthomire na ngĩkenera mũno na ngĩona hihi kĩroto kĩrĩa ndarĩ nakĩo hihi tikĩo hihi Ngai abangĩire. Na ndagĩingĩra mĩako-inĩ kana waki-inĩ ngĩkena mũno na ngĩkenera wĩra wakwa na ngĩkenera profession yakwa. Na ũgĩthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo arbitration. Twambe tũtarĩrie. Arbitration nĩ kuuga atĩa? Arbitration nĩ kuuga hĩndĩ ciothe kũngĩkorwo andũ matinaiguithania nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo dispute. Na Gĩkũyũ no njuge nĩ ũtingiaru wa kwaga kũiguithania. Koguo na hatirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo kwĩna wĩra kana contract ĩngĩaga atĩ nĩ kwaga tũmathĩna. Na Kenya nĩ tũcainaga in the construction sector nĩ kwahetũkirio watho atĩ tũhũthĩre kĩndũ gĩtagwo green book. Ĩyo nĩyo contract standard ĩrĩa yekĩrirwo nĩ thirikari ya Kenya atĩ andũ othe mara engage in construction magakorwo mena a standard form of contract ĩrĩa yugĩte atĩ mũngĩhĩtania mũtigũthiĩ igoti-inĩ. Mwahĩtania kana mwaga kũiguithania kana ũrĩa mwarĩkanĩire mwaga gũtwarana ũrĩa mwabangĩte, you go kana mũthiaga kĩndũ gĩtagwo arbitration. Na arbitration ĩyo ĩkoragwo a panel andũ arĩa makinyĩtie ikĩro kana magathomera ũtuithania ũcio nĩo maheagwo wĩra ũcio wa gũ-settle disputes cia construction. Na ũngĩrora mũno disputes cia construction kana andũ makũiguithania in a construction process itithiaga igoti-inĩ. Nĩ nini mũno ithiaga igoti-inĩ. Ona mwathiĩ igoti-inĩ mũribayagwo to the Chartered Institute of Arbitrators Kenya. Na nĩ njũĩ maybe he mũndũ waigua ũguo nĩ kũrĩ arbitration thĩinĩ wa construction amaka nĩ kĩndũ kĩgeni andũ aingĩ maybe matarĩ mataũkwo wega makĩria. Na ndetũria ũhoro wĩgiĩ construction nĩ very wide. So haswa rĩ cases iria mũkoragwo nacio, you are still an arbitrator? Cases iria nyingĩ mũkoragwo nacio nĩ irĩkũ hanakinya nĩ construction? Macira marĩa maingĩ tũkoragwo namo nyambe njuge mũigithia ũrĩa wĩtagwo na gĩthũngũ developer. Wĩra wake nĩ gũkorwo ena mũgũnda na mbeca. Full stop. Agĩa na mũgũnda na mbeca ena mandate ya gũkorwo agĩetha mũndũ ũrĩa ũkũmũcorera nyũmba, engineer, na mũndũ ũrĩa ũkũmũthondekera budget kana cost. Ũcio tũmwĩtaga quantity surveyor. Ahota gũkorwo ena consultant acio nĩo mamũthondekagĩra design kana kũmũrehera hihi kĩroto gĩake angĩenda gũthondeka kĩ kana gwaka kĩ. Okorwo nĩ nyũmba yake ya gũikara, okorwo nĩ nyũmba ya biacara, okorwo nĩ nyũmba ya gũkomborithia.
arikia gwika uguo ri ni anengeragwo budget okay akerwo buroti ino yaku ri no tumiake ngoroba 10 na muigana wa mbeca iria ikuhuthika ri ni ciringi milioni 10 agithondekerwo design ithuĩ nĩ tũkũmũcorera nyũmba thaka mũno mbica thaka mũno engineer rĩu nĩ agũkĩ design structural strength cuma iria ikũhũthĩka na kĩ nĩguo nyũmba ndĩgakĩgwe na nĩ tũrĩ andũ angĩ twĩtaga services engineers, that is andũ arĩa makoragwo makĩrora ũhoro wa maaĩ na thitima nyũmba na other amenities. Koguo rĩu design process iyo yathondekwo nĩ tũgĩaga rĩu na kĩndũ gĩtagwo implementation. Rĩu nĩ twagĩthondeka project itũ maratathi-inĩ rĩu nĩ tũthi kũrĩa ground twambie kũruta wĩra tũtanathi harĩa ground rĩu nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo tender nĩguo rĩu tũgĩe na mũkandarathi ũrĩa twĩtaga contractor ũrĩa ũkũhota gwaka nyũmba ĩyo na rĩu hau nĩho hokaga contract tondũ no nginya rĩu mũkĩandĩkanĩre na rĩu ibuku rĩu the green book rĩna clauses nyingĩ mũno ũrĩa mũkwandĩkanĩra ũrĩa mũrĩrĩhanaga na kũngĩkinya mũtiratwarana na njĩra ĩrĩa njega rĩ tondũ no mwage gũtwarana na njĩra njega nĩ ũndũ wa hihi mwene wĩra kana mũndũ ũrĩa ũraka ũrĩa mwana kandarasi nĩ tondũ tũtingĩkiuga mwene nyũmba kana mwene kĩwanja na mbeca nĩwe mwega mũno kana nĩwe ũtarĩ na no akorwo nake nĩ source ya mathĩna so clauses icio ciothe nĩ itarĩirio hau koguo kũngĩkinya mũtiraiguithania na nĩ mwakinya handũ nĩ mwaranĩirie mĩario ndĩraiganĩra no mũrĩkanĩre mũkinyie hau mũtigane mũndũ athi na njĩra ciake na ona ũguo mũndũ ya gũtigana is also stated nĩ tarĩirio wega koguo kũngĩkinya atĩ twarĩkanĩra mwaka ũyũ kuoya wiki 12 na nĩ mũkinyire wiki ya 10 na mũtirĩ mũrauma foundation na mwene kĩwanja nĩ anete mũkandarathi mbeca koguo mwene kĩwanja ena right ya kuga rĩu rĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ tũtigane nĩ ngwetha mũndũ ũngĩ yes koguo rĩu hau ũrĩa angĩrega nĩ kuga rĩu automatically hena dispute na hagĩa dispute rĩu nĩ kuga mũthiĩ rĩu process ya gũ-terminate kandarathi ĩyo na mũcire nĩguo mũndũ kĩrĩa kĩmũkoniĩ anengerwo mume mũndũ athi njĩra ciake rĩu hau nĩho tũingagĩrĩra rĩu kũmenya atĩrĩrĩ we mũkandarathi maũndũ marĩa mothe wabataire kũhingia nĩ ũhingĩtie we mwene kĩwanja developer mũigithia rĩ maũndũ marĩa mothe ũbataire gwĩka nĩ wĩkĩte rĩu na njĩra ĩyo tũkarora tũkona mahĩtia me mwena ũrĩkũ na tũgeka kĩndũ gĩtagwo judgment na judgment ĩyo nĩ upholdagwo nĩ igoti rĩa bũrũri actually judgment ya arbitrator in construction tugaga is equivalent to decision ĩrĩa mĩkĩtwo nĩ judge wa level ya chief magistrate koguo decision ya arbitrator no ĩgarũrirwo nĩ high court aija mũnene ũguo ũguo nĩguo kũrĩ haya tũcoke thutha-inĩ hanini hau ha constructions na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta kũdeal na mabundi ndanakorwo thĩinĩ wa industry o kidogo na nĩ haritũ mũno mũtarĩkanĩro no rũciũ gakũrekire opposite ũrĩa mwĩrire so na ũgakora andũ aingĩ nĩ matuĩkaga very frustrated matoĩ no magwĩtĩkia atĩ ndakũhe project ĩno nĩ njũ nĩũkũndutĩra wĩra wega na ĩrĩke on time kũringana na ũrĩa twĩrĩkanĩire so kuona ũkoretwo thĩinĩ wa industry ĩno rĩ tũteithie kũmenya some of the mistakes andũ mamĩkaga na nĩ of which nĩ kwaga ũmenyo no geciria angĩkorwo nĩ andũ mũndũ nĩoĩ ũũ no rĩ maybe project yake ndĩngĩathire wega reke njuge nĩ ngoretwo kuo for about now 7-8 years na njuge mistake kana mahĩtia marĩa maingĩ mekagwo na mahĩtia maingĩ makoragwo mũno me mwena wa aigithia tondũ we mũigithia we nĩwe mwene buroti ĩyo kana mũgũnda ũcio na we nĩwe mwene mbeca na we nĩwe wandĩkĩte andũ arĩa othe magũkorwo me involved na wĩra ũcio so mistake ya mbere nyonaga andũ aingĩ makĩrora na magĩka nĩ atĩ ndũrenda gũbuata njĩra ĩrĩa ĩbataire na ĩho watho-inĩ atĩ ndũngĩaka ũtarĩ mũcorere nyũmba nĩ mũtaaramu
authorized nĩ thirikari niguo ati tondu nä ramenya no hote gucorerwo na hau rungu no tware gwa kanjå nä å ä må ndå gwa kanjå nä kå hå rwo mä hå ri kamå ndå å guo nä agagå twara å guo na hå rwo må hå ri å kauga atä rä rä ndikwenda kå rä ha kä nyua tondå kä nyua gå ka kå ndä hia 5% ya total cost rä u niä ndenda njethe må ndå å kå njorera ciringi 5,000 nä njå ä må ndå wabici ya kanjå nä akå hå rä ra må hå ri na 2,000 andå a NCA moka rä nä ngå ndiru nao ndä ground rä u nä ihitia rä a mbere. Number 2 o hau rä kwaga kå hå thä ra ataramu na nä njå tawe for example tondå nä å kä ingä rä te in very many amenities hoteli kå rä a wä ikaraga he kä ndå twä taga feel ya space ä rä a å rä tondå tå kä design tå gä cora manyåmba kwä na standard ä rä a bedroom ä bataire korwo inayo bedroom ä bataire korwo igana atä a nä guo korwo wä comfortable bedroom-inä ä yo kä oro gä bataire gå korwo kä igana atä a atä nä gå korwo wä comfortable å kä hå thä ra kä oro kä rä kå gakiceni gaku rä gabataire gå korwo kaigana atä a nä guo hote gå korwo wä comfortable atä no wä kare riko mathaa merä atä no å korwo wä washroom yaku na nä å rahå ra thimå na wä comfortable na å rä a story kå u thä iniä koguo rä rä u nä ihä rä a kerä kwa kå hå thä ra må taramu wä na training ä rä a ĩbataire ya gå kå advice tondå nä mbeca å rahå thä ra na mä ako-inä kana wä igithia-inä wa construction nä ihå ra mbeca nyingä må no ona kä oro gä a cukuru rä å koraga gä kä rwo nä kä a 100,000 koguo rä wä ra wa mä ako nä wä ra å hå thagä ra mbeca nyingä må no koguo niä no njä re aigithia othe you need to give it the best tondå ona cost ä rä a å rainä amu cio onake må igithia mbeca icio ndakoragwo nete na njä ra hå thå koguo rä u nä ihä rä a kerä nyonaga aigithia ingä magä ka rä a må ico no akä hå thä re ataramu arĩa magĩrĩire na abuate process ĩrĩa yagĩrĩire no twakinya kũrĩa ground rĩ nĩ gwaka tũraka rĩ ũkaigua rĩu mũigithia na rauga cubic meter ya kagoto rĩ ĩbataire kũhũthĩra mĩhuko 6 ya thimiti no tondũ rĩu engineer ndarĩ ho rĩ na nĩ ndĩrona thimiti ũyũ mbei nĩ thire igũrũ mũno rĩ twĩkĩre na akariganĩrwo atĩrĩrĩ agĩkata shortcut ĩyo o we mwenyewe no ũrerenga magũrũ na wĩra nĩ wake na project nĩ yake na gũtirĩ mwaka wakagwo atĩ wĩikare hau mĩaka 2 atĩ nĩ ũgacoka weherie nĩ wa gũtũra nĩ mũndũ ũrathondeka mũthingi kana mwako ũgũtũra koguo rĩ ũngĩkorwo atĩ wĩ harĩa nĩ ũhetwo specifications iria ibataire na no ũracoka hau ũkauga ĩhĩ nĩ tũrengarenge koguo rĩu nĩ ihĩtia rĩa gatatũ wa Karĩithĩ nyonaga aigithia magĩka kwanja hau wĩtire ha feel ĩmwe nĩ ũrathiĩ nyũmba cigũkũ Nairobi ũgakora handũ riko kariko gathinĩkanĩtio ũkarigwo wait a minute rumu ciĩna nduma koro kahana exactly yeah, so that is quite important na nĩ ũndũ wa maũndũ macio wauga rĩ now you come in as an architect gũkorwo ũkĩcora mbica njega ya nyũmba na no twende kũmenya as an architect maybe niĩ ndĩrathiĩ gwetha architect wa kũnjorera nyũmba yakwa nĩkĩ na kĩ batiĩ gũkorwo ngĩmenya kana ingĩhota kũmenya atĩa mũndũ mwega wĩna maũndũ macio mothe wauga right ena ũhoro wa gũtiga atĩ nĩ acora nyũmba ĩyo na nĩ yagĩrĩra ũrĩa ĩbatiĩ bũrũri wa Kenya nĩ wathondekire watho mwaka wa 1987 na ũgĩcoka ũkĩripirwo mwaka wa 1995 tukĩgĩa na cap 525 na nĩyo registaga acori a nyũmba na cost managers quantity surveyors koguo mũndũ wothe ũcoraga bũrũri wa Kenya abataire gũkorwo validly registered under cap 525 na nĩ kũrĩ board ya registration ya acori na andũ arĩa mekaga mathabu ma nyũmba itagwo Board of Registration of Architects and Quantity Surveyors me haha Public Works House hapa hira koguo mũndũ wothe ũngĩenda gũkorwo akĩmenya harĩa angĩruta list ya andũ arĩa mabataire gũkorwo magĩcora validly bũrũri wa Kenya ĩho
Okay. Kogo ndũgawe mũndũ kiundutho. Ndũngĩoya mũndũ kiundutho, ona wamuoya no verify. Kana list-inĩ. Yes. Iyo. Okay. Ũndũ ũngĩ, nĩndĩrona andũ aitũ amwe nĩ mahĩmbĩirie ũhoro wĩgiĩ gũcorerwo nyũmba, no kũrĩ andũ matarĩ mamenya bata wa kũrĩha architect nĩ ũrĩkũ, toguo kugĩte amwe nĩ marĩ goro. Ũkaigua mũndũ akĩra mũndũ, kanyũmba gaku nĩ gathaka, ndũkĩhe gabica karĩa wacoreirwo. Ona nĩ ciendagio gũkũ taũni. You know, jacket ako. Kana mũndũ ũngĩtua gaikara thĩ akona, ningĩ ka bedroom yakwa haha. Kũrĩ mecoragĩra nĩ njũĩ best yakwa mecoreire yake. Na agĩaka. So, importance ya kũ-involve mũtaaramu hĩndĩ ciothe. Na nĩ njugaga kaingĩ mũno. Tũkĩgĩa wĩyathi bũrũri wa Kenya, arĩa marũire wĩyathi maugire atĩ basic needs cia mũndũ nĩ shelter, food, clothing and good health. Ndigwĩciria no wĩtĩkĩre kũrĩa tũirio tũrĩa hihi ũtarenda. Okorwo nĩ waingĩra mũkawa nĩ gũcagũra ũcagũraga kĩrĩa ũrenda. Nĩguo. Gakuo rĩ, waingĩra nduka rĩ, ũcagũraga gakuo karĩa ũreka atĩa? Ũrenda. That's true. Wathiĩ thibitarĩ kana wathiĩ kũrĩa chemist-inĩ rĩ, wĩrwo ndawa ya kũhoreria kĩongo gĩgĩtura kana gĩgĩkũrĩa nĩ Panadol. Ona ũragia nĩ ĩrĩkũ? Ĩtwo nĩ kũrĩ plus Panadol extra, ũragia nĩ ĩrĩkũ ĩkũnina headache ĩno na ihenya. Ũkerwo. No tuoka nĩ shelter, tondũ nĩ nyũmba iria tũikaraga na iria tũhũthagĩra, nĩ tũrenda gũkorwo tũgĩka shortcut, kana nĩ ũrenda gũ approach na njĩra atĩ no ĩkorwo ĩna compromise. Koguo nĩ ngwenda kuga na kwĩra mũthikĩrĩria wothe na mwĩrori wothe, hena importance ya kũhũthĩra mũtaaramu ĩngĩkorwo kĩrĩa ũrenda gwaka nĩkĩo kĩroto gĩaku kana nĩkĩo wendi waku. Ndũgakĩ approach na shortcut kana na njĩra ĩrĩa ũreciria atĩ ĩna compromise, atĩ nĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩna kanyũmba gakwa no ndĩka achieve na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Sure. Nĩndona mũndũ wanjũria kĩũria, Wajira Goria, hi Wahu, please ask Isaac, is architect a really good course? I want to say it's a really good course. Because niĩ no ngono famu nĩ ndĩyandĩkĩte na ndirĩ ndahota gũkorwo nyandĩkĩtwo, no nĩ ndarutire wĩra, ndauma thukuru nĩ ndarutire wĩra under somebody nĩ ũndũ wa training. Koguo no encourage mũndũ wothe kana mwana wothe wĩ cukuru to proceed and pursue. It's marketable? It's marketable. No nayo ndĩrenda mũndũ wĩna itherũ. Ndĩrenda mũndũ wĩna itherũ tondũ mĩaka nĩ mĩingĩ kũrĩa university, mĩaka 5 na kĩndũ na nuthu ũguo. Number 2, coursework ti itherũ. Na wagwa nĩ wagwa. Nĩguo. Na gwĩcira thĩna ũrĩa andũ aingĩ menaguo manakinya nĩ ũgakora mũndũ nĩ athomire, nĩ wekire kothi ta ĩyo, no gũtirĩ mũndũ ũhotete gũkorwo akĩona skills ciaku, you know, kana wĩra waku. And for you at least nĩ ũgethiĩte levels nginya ũgakinya thĩinĩ wa county gũkorwo ũgĩteithĩrĩria maũndũ matiganĩte. So hanakinya nĩ mũndũ mũnini wakorwo akiuma university kana mũndũ ũrarĩkirie nginya kothi yake, ũgwĩciria marketing hana nĩ atĩa abatiĩ gũkorwo agĩka nĩgetha ahote kwĩendia? Reke njuge wa mbere kĩo kĩa mũndũ no nginya gĩkũri wa nda, na kĩo gĩaku kĩambagĩrĩria cukuru, tondũ no nginya ũngĩkorwo wĩ thara enough wambe ũkorwo ũkĩgain the educative skills iria tũkoragwo tũgĩtrainwo cukuru. Na njuge to profession in architecture, but in the profession of the construction sector, the presentation yaku. O ũrĩa tweragwo twĩ primary school mwandĩko, you must have a good handwriting. Tondũ na ũrĩa ũramaka kĩgeranio gĩaku rĩ,
atanamba kurora content ile wandikite hau composition aramba kurora mwandiko koguo profession ni tariu ino itu presentation is everything no ria ukuhota kuonia ona mundu ucio urakuhe wira tondu ni ri a lot of referrals oguo wauga how ura present wira waku so tariu ona training twambagia na sketching utanoka computer aided programs twiragwo twambagia na sketching first year second year ni go sketch na benjo koguo ni ukwirwo ngirathi teno ina mai uguo umirute uguo ihana na benjo koguo mwe kirathi kia andu 50 ni kuga manage maria mwarimu akunengerwo ni maingi muno koguo how you present yourself na ugo present wira waku matters a lot na uguo niguo kuhota kwendi tondu mundu ni ukwirwo no tureho haha acori ta 10 twirwo tu design gakirathi gaka o mundu agukana feel yake na okana feel yake wewe mwena ucio ni ukurora anga uyu wi haha wa kanana ri kiria atunengeranga nikio aya angi menja and that is how it is tondu ni kuri ona mawira makoragwo kuo competitive mu present design kamite fulani irore ya wadi mundu koguo presentation is everything na oria ora present wira waku wega na oria wi diligent na thara mundu wothe ni akuona na tani nie nikio kinginyetie hau tondu nie wira oria ndutaga na maria mothe ngoretwo ngiruta nie ti mundu wa njetheire wira ti muciari no nie guthii nga present wira wakwa ugekirwo tiki ucio akero ngi ucio nake akero ucio ngi riu ugekora wina gapuru ka wira. All right. Thank you so much. Mradi wa Kameme TV tena Mr. Isaac thini wa studio tuko bakuho mukoro hanini ndina shihadete weka thaa 11 na dakika 27. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Easter Weekend, Jumamosi mweri ya April, Kegwa Super Outdoor Arena. Moikari wa jujada korea kuregishairi Kegwa Super Outdoor Arena live Korea Maxland Hotel dhini wa Juja City Mall. Rwe borori githione Gavewa Jerry Salebian Mike Mfalme nake DJ Karis autkaneria nyebo nie First Officer Jeff Njoroge tohie Kegwa. Iweria shire goroini Mwendo ataikara the ujere oria sweet ojere teira Sege waigua uru nenie we orage Toshamanie Jumamosi tarekinya April Easter Weekend Maxland Hotel Juja City Mall Kegwa Kohihuo Murio live on Kameme TV na Kameme FM. Derere kokanyiterera derere kokanyiterera Isaia 60 kamuhari kemwe ukira wikare ushagararite ni amutheri wa gugutherera ni muku wasigimana ni otwika hotheri makinya makoma igete haraya kuwasagire rwaro-ini rwa iga. Oh yes, nitanyita
nyitanagire nawe mwirori wa Kameme TV o muthenya wa kiumia cikihanda wega thaa 4 cia rucini nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa tabarira njeru njekira wathi na tinga mweru iyashangarara. Wewe getia rwimbo na ninga kunengeria ta dose ya dawa ngacoka ngakuongerera. Nyitanire nani wahu wa Kareithi Na niĩ DJ Asli tugishagarara. Thegio mredi wa Kameme TV ni twacokereria thini wa studio tuna Mr. Isaac Kenywa kuma mwena wa Ol Kalou. Na Mr. Isaac ni twakwa twabenya horo wigi wira waku ri ukoretwo ukiruta gwa kahinda, and of course ni ndona andu wanarutira wira haha makiuga they believe in you ni wira waku mwega. Tukiingira thini wa Ol Kalou twambe tuge pole sana ndu wa mheshimiwa mubunge uri rakorirwo akihuruka. Njumene ihinda ritũ. Nyambĩrĩrie mbere mũno gũtũma ndũmĩrĩri yakwa na ya family yakwa ya Macakaya harĩ ithuothe tũrĩ aikari a kũrĩa Ol Kalou constituency. Yes. Tondũ tũragĩtigirwo nĩ mũtongoria witũ ũgwĩtwo David Njuguna wa Kĩaraho ũrĩa ũrarĩkirie kũhurũka. He was my senior in the profession as well. Tondũ nake ararĩ kĩrĩ sector-inĩ ya ũtaaramu wa mĩako. Na nĩ twagire na nduma nene mũno mũthenya wa Sunday twa receive information iyo kana ũhoro ũcio. Ngoro citũ nĩ ciainamire mũno na nĩ ngwenda o rĩngĩ kũria aikari othe a Ol Kalou meyũmĩrĩrie nĩ gũtigwo kana ũguo tũtigĩtwo nĩ mũtongoria witũ. Poleni sana. Na nginya kuri family yake. Nĩ nguonete ũgĩthiũrũrũka kũrĩa mashinani mũno mwena wa Ol Kalou, na no twende gũkorwo tukimenya andũ a Ol Kalou ũrĩa magĩgĩteithĩka tondũ nĩ ũgĩũkire, twende kũmenya hihi mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera na thutha-inĩ ũcio tũgũkorwo tũkĩenda kũmenya maybe kĩhonia kĩha. Njuge kũrĩa gwitũ Ol Kalou mũtongoria witũ ũcio ũrĩkĩtie gũthiĩ nĩ ararutĩte wĩra mũnene mũno tondũ nĩ aragĩtũtungatĩte rĩu mĩaka 14. Na nĩ arakĩgeretie mũno gũkĩruta wĩra na tũkiugaga wĩra ndũgĩthiraga tondũ nake agĩũka kũrĩ arĩa marĩ ho na no marutĩte nake nĩ agĩũkire akĩoerera harĩa makinyĩtie nake aragĩtindĩka nginya hau Ngai arakĩmũhotithirie gũkinyia. Na njuge kũrĩa gwitũ Ol Kalou nyambĩrĩrie mũno kuga atĩ ithuĩ tũrĩ arĩmi. Kũrĩa gwitũ cash crop witũ nĩ waru na iria na mboga. Iyo nĩyo cash crop witũ. Njuge ũrĩmi nĩyo bottom line tondũ ona ni thomithĩtio na iria na waru na mboga icio. Na no nginya tũngĩkorwo tũkĩhe arĩmi aitũ hinya na tũmahe ũhoti. Tondũ niĩ ndĩta Kĩnyua nĩ ndĩrarora ngona na ngauga nĩ tũrabatara cash crop citũ tũcihe mũthingi. Mũthingi nĩ kuga atĩrĩrĩ tũcihe kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return. Tuge atĩrĩrĩ tũngĩhota kũheo wĩra ũcio tũtindĩke hau Kĩaraho arakinyĩtie tũtwarithie mbere rĩ, no nginya tũngĩtindĩka tũgĩe na watho ũkũhe arĩmi a iria a minimum return. Atĩ iria rĩgũragwo na kiro na rĩkĩrwo bei. Kũrĩa gwitũ nĩ tũrarikaya coolers tondũ bara gwitũ ti njega
Ndigukwira ni njaga wahu. Nĩ nyonaga nginya nenda cia Ti njega ũkinyanĩria. ona hanini. Koguo rĩmwe nĩ tũgĩaga na thĩna mũingĩ mũno kumĩria iria. Kana ona kambuni iria igĩtũgũragĩra iria ikagĩa thĩna kũgĩra. Koguo ona tũgĩthondeka gabara citũ nĩ tũgũbatara gũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo coolers, na nĩ tũgũkorwo tũkiuga tũngĩkĩheo kanya kau nĩ aikari a Olkalau, nĩ tũkuga atĩ no nginya tũngĩkorwo na coolers cia iria o wodi, na kũhoteka coolers igĩrĩ o wodi, nĩguo acio makaumĩria mwena ũyũ na acio angĩ makaumĩria mwena ũyũ, na tũkindĩre tũheo kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return, atĩ mũndũ wothe ũroka kũgũra iria hena bei ĩrĩa ĩkanyĩrĩtwo hau atĩ mũndũ ndangĩthiĩ thĩ wa bei ĩyo. Na nĩ tuonete tondũ rĩu arĩmi a kahũa a macani mena bei ciao iria mahetwo aigwa taguo, ona waru kũrĩa waru gwitũ cithimagwo na style ĩngĩ ĩtagwo kata 1 kata 2 kata 4. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu nĩ ciganĩte rĩu, ona waru rĩu ĩkorwo ĩgĩthimwo na kiro na tũheo bei. O ũguo nĩguo tũngĩhota kũhe arĩmi a kũrĩa gwitũ Olkalau na Nyandarua yothe hinya. Wa kerĩ njuge ithuĩ tũrĩ ta mbeũ njĩthĩ, tũrĩ ta mĩyuthi, tũkinyĩte hau tũrĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo. We must dignify our education sector. Tondũ ta rĩu kũrĩa gwitũ Olkalau rũcinĩ ciana no citaga maĩ irathi atĩ rũkũngũ rũhũahũe. Ũrenda tũkue maĩ na mũhu twethiri kũrĩa gwitũ rĩ tũrĩ na irathi cia mbaũ na cioro cia mbaũ na CDF nĩ mũraheo ĩkuo nĩ ĩgayagwo. Koguo rĩ nĩ tũrauga atĩrĩrĩ, tũtingĩkorwo ciana citũ no iraita maĩ irathi-inĩ na kũrĩa mande makerwo nĩ gwa barĩndi umĩrai makahũrwo iboko mũgaite maĩ barĩndi, na kũrĩa kũngĩ nĩ tũrona atĩrĩrĩ irathi ciekĩrirwo matairũ ciakirwo rangi. Rĩu tũrauga rĩu ona Karau no nginya tũmenyorokie kĩndĩndĩ nyoro, tondũ rĩu rĩ kũngĩkorwo ciana citũ iraita maĩ rũcinĩ rĩ ihorerie rũkũngũ rĩ wahu rĩ na kĩgeranio kĩrĩa kĩrekwo bũrũri no kĩu nĩ kĩmwe, the same examination. Mwana ũrĩa wĩitire maĩ rũcinĩ ciara na moko maganda rĩ na ũrĩa wĩ kĩrathi-inĩ kĩna rangi mwega na tairo rĩ environment iyo ti the same. Mwĩre wahu ũmũthĩ gwitũ kũrĩa Olkalau ndĩrarĩ handũ hetagwo Rũriĩ. Rũriĩ primary school desk no iraikarĩrwo nĩ ciana igĩrĩ na imwe ithatũ desk ĩyo ĩmwe, na tũrarĩ handũ old student a Rũriĩ makauga maikaragĩra desk ĩmwe marĩ atatũ 1987 na 1984 na mwaka wa 2026 noguo 40 years down ciana no iraikarĩra desk ĩmwe ci ciana cigana ithatũ. Very unfortunate. So nĩkĩo tũrauga no nginya tũgĩe na kahenya keho kũrĩa gwitũ Olkalau constituency kũheo mwanake wĩna hinya ũkũhota gũbanga na kũnyorokia maũndũ ma Karau. Ngwĩre atĩrĩrĩ icio nĩ cukuru. Niĩ gwitũ nginya ũmũthĩ tũrĩ nduma-inĩ gwitũ mũciĩ tũtirĩ thitima. Nĩkĩ? Tũtirĩ. Koguo kũrĩa Karau na kũndũ njũĩ kũingĩ mũno kũrĩa Kaimbaga, Ngorika, Rũriĩ kũrĩa Mũkĩndũ kũndũ gwĩtagwo Kĩanduba nĩ nduma theri. Na nĩ ũkĩũĩ ũtonga wa bũrũri ũkĩgayagĩrwo mbunge tondũ thitima nĩ kĩndũ gĩtagwo rural electrification na Kenya Power, na nĩ ikĩgayagwo mwaka transformer iria igayagwo nĩ unit ya division nĩ sub county na nĩ constituency. Koguo tuge nduma no nginya tũngĩkorwo tũkĩingata tondũ nduma nĩ nene mũno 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 kũrĩa gwitũ Olkalau. Twĩna kĩndũ gĩtagwo bursary kũrĩa gwitũ nĩ ũndũ wa arĩmi gũkorwo nĩ peasant farmers nĩ madependagi mũno na bursary. Na bursary rĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩna mathĩna maingĩ mũno tondũ nĩ gũkoragwo na stations iria andũ maheagĩrwo bursary. Ũgakora hihi mũciari arerwo atware maratathi o kũrĩa Kanjuĩrĩ kana Ngorika aumĩte itũra ta rĩa gwitũ rĩa Mũiri kerwo ambate o kũrĩa nduthi kũthi kũu nĩ ciringi 300 atware maratathi na acoke na 300. Ũcio nĩ mũthenya wa gũtwara maratathi. Acoke rĩu atangathĩrwo mũthenya wa gũkagĩra ceki
Hey. Na guthie kuria Ngorika ri ni thiku ngima ndungihota kuruta wira ungi muthenya ucio na hihi akiheo basari aheo ciringi 2,000 koguo na cost iria ahuthirite kwambata kuu na gucoka na mithenya iyo iri kugira ciringi 2,000 riu ugakora ni kindu kina kigiriko kinene muno kuri aikari a Olkalau na nie ni ndirauga ati basari iyo no tuhote kumistreamline niguo tondu tutibataire gukorwo tukigia muciari o muciari wothe na mwana wothe ubataire kuheo basari ni right yake na ndabataire guthi kumibuata ona niyo bataire gukorwo ikimukinyira mukore hari ari basari ibataire gukorwo mwana cukuru that's it ti ate maikaragire nduthi muthenya mugima magitengerania na kuria basari maratathi maroerwo koguo ni turauga ni tukuhota gu streamline basari allocation muciari ndakugiika ringi basari igukorwo mwana thukuru na muciari ti ukumietha niguo ciana ciothe iria ci thukuru ri record icio ci macukuru niguo reke mwaciari atige kugio utwara maratathi nima arimu aria me thukuru icio ni moe ciana iria irabatara basari na kigina kiria tuhetwo kia basari ndarora mundu wothe ugukorwo aki apply basari ni abataire gukorwo aki receive basari na ti ciringi 2,000 the minimum should be 5,000 na tungiheo wira ucio ni tukuhota kuruta na waragania na andu othe makorwo makiiganira na Isaac kwagweta horo wigi basari ni horo wina kiha muno tondu urakora basari ici cicogete kuheanwo na kimenyano aria mabati gukorwo magiteithika nacio tio marateithika ugakora na iraheo andu matari agwitu ikaheo andu a constituency ingi kana county ingi undu ucio tukusolve ati kana ugakora tondu o mundu ni ari gaturwo kana ni oikaine itura ciana ciake nicio iheagwo kana ugakora nginya nani aheo makiria ya andu aria angi yet andu aria deserving mario mucini mare mune guthoma riu wahuri nikio turauga atiriri no nginya tunyorokie Olkalau na kumenyorokia ni kuga atiriri aciari othe a constituency ya Olkalau ni primary ni secondary ni ciana cia ndigwa no nginya tumahe kana makorwo makiheo basari na njira iria yagirire na nitugite ta riu for example ciana cia ndigwa ni ibataire gukorwo igiheo basari full scholarship na mbeca icio ciho ciana citu cia secondary uguo wonaga kungi kukirihwo 500 ithuĩ gwitũ na secondary schools ni nini muno ithuĩ ona no tukuhota tungiheo wira ucio free day secondary school is very possible tondu kigina kiu kiho we have the data tunayo na ngwire atiriri gwitũ Olkalau kigina kiria tuheagwo uguo wauga gutiraga turia nime na turia nime tuu ri hihi ni tuo turoka tukahatika andu aria mabataire gukorwo makiheo genuinely basari na nikio turauga tungiheo wira iyo ni tugu streamline reke aciari matige kugio na kuheo thina na kigiriko gia gutinda magitengerania na maratathi cukuru citu ni ciuikaine ciana iria ci cukuru icio ni ciuikaine koguo ri allocation ya basari ibataire gukorwo igifuata a simple program the school tondu mwana uria uraheo basari e cukuru na ti muciari ni mwana uriku ucio koguo kau ni kaundu kangihota kurisolve na njira huthu muno Isaac thina uria wiho kana kiuria kiria kinene riri mathina maya mothe wakorwo kigweta ri magatatuo no kihonia gikaumako nituonaga kaingi o mutongoria wothe urenda gukorwo akingira gituro-ini agoka akauga nie gabara ga fulani ni gukora he gabara gekirite campaign miaka 20 nie ndaingira gaka o mundu wothe ingira riu ri ugakora ni twamahe kanya miaka 5 igathie 10 na guti undu uri weko so we are going to bring the real change thini wa matura maitu riu ri ta kuria gwitu Olkalau ri kurabatara mundu wa kuu uwe mathina maku homegrown that is number 1 na gikuyu ni ugire atiriri ati ngithi wa ndongoria citingikinyira nyeki koguo ri uria wi haria niwe tondu we ni ukuheana the spirit no kiheane mwerekera uria wira ugubatara gwika atia ukorwo ukirutwo koguo
ina nutshell nguga atiriri ingithua ndongoria itingĩkinyĩra nyeki na nĩkĩo ndauga kũrĩa gwitũ Olkarau kũrabatara mwanake mũnini wa kũu ũciarĩirwo kũu ũngĩhota kũbanga anyitanĩire na ikari a Olkarau okorwo nĩ ũhoro ta ũcio wa bara kwĩna imwe cia county na kwĩna imwe cia national government iria cia national government ciĩ thutha mũno mũno na no nginya tũngĩthiĩ wabici-inĩ icio cia thirikari tũngĩheo kawĩra kau tũringaringe wabici icio mĩrango bara iria itũkoniĩ iria rũkĩtagwo o mwaka 16 to 21 kilometers cia kura na kera cihote gũkorwo cigĩũka igĩtambagio nĩguo gũthiĩ ikonyorokete tondũ tũrabatara mũtongoria ũgũkorwo wĩna time ya andũ a Olkarau nĩguo indo iria imabatiĩ na imakoniĩ athia mamathĩre amarehere tondũ tũngĩgĩa na mũndũ ũgũcũnga ũtarĩ na time ya andũ a Karau tũbara tũu tũgũthiĩ nĩ lobbying is about lobbying koguo kũngĩaga na mũndũ wĩna time agũthiĩ lobby bara icio nĩ ikũhurio nĩ andũ angĩ arĩa hiũ koguo Karau nĩ tũrabatara mwanake mũnini mũhiũ biũ ta kĩnyua ũkũhota gũtegera nĩguo mamathĩre tũbara tũu tũbataire gũkorwo twĩkuo transformer icio cingate nduma na maũndũ maingĩ mũno tondũ nginya maĩ gwitũ nĩ thĩna onokorwo maĩ nĩ function ya county government there is a stake from the national government water pans cukuru citũ ciothe nĩ ibataire gũkorwo ciĩna maĩ ma kũigana nĩ ũndũ wa nginya hygiene yes tukirora uhoro I'm very passionate na mbeũ njĩthĩ na nĩ ndĩramenya ũguo Isaac ugire haku we wagĩire no kĩhota gũthiĩ kambi kwĩna angĩ nao mahĩtũkĩte ndĩna ma ndwagĩte andũ aigana ũna kana mbeũ njĩthĩ o tawe wemekire wega thukuru mahĩtũkire tawe no marĩ o mũciĩ ti tondũ ti athomu nĩ athomu maratathi menao no mawĩra matirĩ matũra mathiũrũka kũ angĩ ona maingĩrie ndawa cia kũrebia ti tondũ nĩ ũndũ wa kwenda frustrations cia mũtũrĩre cia kwaga wĩra ũgwĩciria ũngĩheo kanya kau hihi nĩkĩ kĩa mbere ũngĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩ wanyihanyihia namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra wahunjuge mbeũ njĩthĩ ndĩ ũmwe wao nĩ twagĩte kĩndũ gĩtagwo empowerment na empowerment ĩngĩaga harĩ the youthful population ona rũciũ rwa bũrũri rwĩna thĩna na nĩ ngwenda kuga na encourage mbeũ njĩthĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno twathoma tondũ gĩthomo nĩ part ya mũtũrĩre and is very important to have the requisite education threshold nĩguo ũkorwo wĩ mũndũ cultured no besides that mbeũ njĩthĩ mena a lot of talents whether nĩ mĩthako whether nĩ music whether art creative art nĩ tũgũbatara tondũ ona national government constituency development fund nĩ ĩrĩ kĩgĩna kĩa empowerment ya youth whether nĩ mĩbira kana the creative art we need to make it our business that ciana citũ no nginya tũci empower with the creative art na niĩ no ngwĩre for example ta rĩu handũ ndĩrarĩ hau haitũ itũra rĩtagwo Mũiri na ndĩramera youth ĩyo tondũ mũbira me sawa mũno we need to empower them rĩu manjĩrie nginya uniform matiroragwo na mena tournament ciao hau so that is what we are saying tondũ tũngĩheana empowerment ĩyo harĩ our youth onokorwo hihi ndwagĩthire university you can be a good footballer onokorwo ndwathire university no ũkorwo wĩ mũhũri wa ngita woma ta niĩ na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ to manage those talents I need technical courses driving gũtuma plumbing the hands on technical courses and skills makorwo menacio atĩ mũndũ ũcio ahota kumagara na hau akore mũndũ ũtũrĩkĩirwo nĩ ngari kana ngari ĩcamũkire nĩ agũcuka ngari auge ici nĩ mbeca cia naihenya reke ngũthondekere ngari ĩno ũhota gũkinya kũrĩa ũreka atĩ ũrathiĩ koguo nĩ tũkũbatara kũ empower our youth and also our twĩna mũndũ wĩna time na wĩna megutha akũhota kũgĩrĩra youth kĩrĩa kĩmakoniĩ na atumia kĩrĩa kĩmakoniĩ onokorwo twĩna affirmative action fund ya women but even on the national government platform
twina mitaratara iria ibataire gukorwo igikinyira ni yuthi na atumia na njira iria yagirire. Good. Mathibitari kuu mahana atia? Tondu kiu ni kindu very important. Ugima wa mwiri reke tuge ni kindu gikoragwo kina ki emotive muno. No ni turona kuria gwitu county government itu ya Nyandarua ni gerageretie. Okay. Tondu taru kuria JM hospital ni kurika irarika na ni turonire manyitanire na Safaricom Foundation. Okay. Ni marathondekera atumia maternity no ni tukumoria mongongerere niguo mahote gukorwo makiensure thibitari citu ciothe cia matura the level 2 the level 3 ciina ndawa na andu ni maragia na mara access ugima wa mwiri uri obatie. No ni tukuga ati in the national platform ona thirikari nene ni kwenda ikire mitaratara iria yagirire okorwo ni SHA andu ma mobilize ma register na to ku register SHA ikorwo ni iraruta wira tutikerwo ni iraruta na ndiraruta. Okay. Given an opportunity ogwiciria priority we he mundu he kioneki mundu akorwo nakio taru wewe architect akwira unjorere nyumba he kire ikoragwo hakiri-ini ciaku gikia mbere ati o niguo ni ndirenda ihane hihi bica yaku bica ya Olkalau thini wa hakiri yaku ihana ta? Bica kwa thini wa Olkalau ingimirite about 4 out of 10. Okay. Tondu kuria gwitu tauni ya Olkalau ni ngwenda kuga ona the business community matiroretwo na njira iria yagirire na kuria gwitu Karau twina gathina tondu tariu ona ikaria county aingi kai maikaraga na Ikuru na ni maregete guikara Karau ni aceri koguo aingi ao matirenda guikara Karau na mararutira wira Karau na twina andu hihi tungi request we must build our own. Koguo no to korwo twina wira munene muno na tungi hota kunyitana. Okay. No tuhote kuhe tauni yo ito ya Olkalau a lot of support by buying our own and building our own. Okay. Koguo okorwo ni mikawa tukahuthira itu andu aria othe arutia wira a Olkalau ni matige kuga ati na Ikuru nikuo kwina korugari ati Karau kwina heho tondu riu makihura ngari maguta maikuruka na hau kiandari na mikawa twina yo tauni ri nyumba cia gukoma twina gugakura ri. That's true. Good. Nikurekiria turarikiriria na gwenda gukuhe kanya gaka Mr. Isaac wari muikari wothe wa Olkalau tukirikiriria. Okay. Ni ngwenda kwariria muikari wa Olkalau ndimwire thutha wa nduma nene tondu twi nduma-ini ni kugiaga utheri na kuria gwitu Olkalau ni tugubatara riu tucoke thutha wa hema tubange maundu maitu ni maingi muno na ithui aikari a Olkalau aria tuciarirwo ku Olkalau no ithui tungihota kumenya mathina maitu tumabange na njira iria yagirire tumatengatengerie na ihenya niguo tuhote gukinyira maturia maria mangituonaga ni githomo ni basari icio ni bara ni urimi ni kuingatana na nduma koguo ni ndinyihitie muno ati gukinya andu akuria gwitu Olkalau constitution niguo ahote gutindika wira uria utigarite na twi hamwe na kugeithia andu eri atatu maranjira ni maratwirorera mundu gwitwo Githaya kuria Ngorika muthuri murata wakwa muno witagwo Ham kuria Rurii muthuri ungerenda wa kanitha wa PCA kuria Mirangi-ini etagwo Kagera na murata wakwa uri hau Ndunduri Center witagwo Karanja wa Winners na makiria muno aciari akwa ni maratwirorera me kuria Olkalau na family itu mageitheke muno na arata othe aitu chairman wakwa wa Jacaranda Men's haria Olkalau mundu gwitwo Njoroge na Busu murata wakwa kuria Olkalau Ziwani. And of course Isaac ndungiuma guku utariirie mbeu njithi
mbeũ njĩthĩ amwe arĩa mararigwo makaumirira ko aria makonaga magakwĩrĩrĩria makona wish no hote gukinya level teria Isaac akinyete itowe ni haingĩgerera ona despite mathina maria ndinamo. Nĩ ngwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ na kũma encourage atĩ onao we have a future as the youthful population. Na ndĩmere ona Bibilia nĩ twĩrĩte o ũndũ na ihinda rĩaguo. Koguo onao o ũndũ na ihinda rĩaguo na maũndũ marĩa tũngĩhota gũcenjia no tũhote kũmacenjia. Tondũ nĩ tũhetwo ihinda rĩa gũcenjia nĩ Ngai. Okorwo nĩ mwaka wa 2027 tũgĩthiĩ gĩthurano ucio rĩu nĩrĩo ihinda tũhetwo nĩguo tukorwo twĩna the change that we would want to see. Na nĩ ngũmoria na gĩtĩo kĩnene mũno wahu. Ayuthi Gen Z lazima wakue kadi. Nĩ kũhingũrĩtwo rĩu kwĩna voter registration, mass registration. O mũndũ nĩ ahakikishe ena kura. Lazima tukue kadi kwa sababu hata Kenya wako kadi. Uko kadi? Niko kadi. Thank you so much Kenya. Nĩ twakena nĩ ndwa gũkorwo hamwe nawe. And we wish you the very best. Thank you. You know, na tũkwĩhoka maũndũ macio mothe waria haha twamarie na ithaa rĩmwe nĩũkahingia. Tũkũhingia. Niĩ ndĩ mwana mwathĩki na ndingĩconora andũ a kũrĩa gwitũ Olkalau. Nĩguo. He andũ mangĩenda gũkũnyita na gũkwarĩria maybe online wĩtaga ta. Kũrĩa online twĩna Facebook page Isaac Kenywa Olkalau. Okay. Na kũrĩa gwa TikTok twĩna Isaac Kenywa. Honorable Isaac Kenywa TikTok. Okay. Thank you so much. Asante sana. Thank you. Gatho kuri we mwireri wa Kameme TV ntoko na ihinda riega muno tukĩarĩria mathĩna maria marahutia Wanjikũ kuri mwena wa Olkalau na tũgũkĩhoka maũndũ nĩ magũkorwo makĩagĩrĩra gwa kahinda gaka tũkwamba gũkorwo tũgĩikĩria ndũ na cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 58 tũgĩcokereria tũgũkorwo na ndagĩtarĩ etagwo Dr. Rose John wĩna kanya ga gũtũria kĩũria Facebook ni Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook page yakwa wa karĩthi kana mwena wa WhatsApp na namba itũ hau thĩ wa gĩcicio gĩaku na ndũkariganĩrwo atĩ twĩ live mwena wa Facebook twambe tũikĩrie. Urerorera Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Easter Weekend, Jumamosi mweri ya April, Kegwa Super Outdoor Arena. Moikari wa jujada kuria gicairie Kegwa Super Outdoor Arena live kuria Maxland Hotel thĩinĩ wa Juja City Mall. Rwĩmbo githione Gathe wa Jerry, Salemian, Mike Mfalme nake DJ Karis agũtukanĩria nyĩmbo. Niĩ First Officer Jeff Njoroge tũhie Kegwa. Kiugo iria cirĩ ngoro-inĩ Mwendo taikara thĩ ũnjĩrĩ ũrĩa sweet ũranjĩrĩte ira Sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage Tũcemanie Jumamothi tarĩki 4 April Easter Weekend Maxland Hotel Juja City Mall Kegwa kũhihwo mũrio live on Kameme TV na Kameme FM. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kaukamũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa mũhĩa na gũkũ nĩ kaunti ya Tharaka Nithi. Eka ĩmwe ũgĩtũmĩra mbeca nyingĩ mũno no gũtũmĩra 10,000 na ũgaketha gunia 10 to the lowest price no na 40,000. Ũrĩmi wa mũhĩa no koreta ũrĩmi mwega mũno no ndo ũyĩte na andũ ma breweries nĩ matuheaga contract. Kwa mũrĩmi akĩrĩma namenyaga akendia na mbeca cigana. Mtama number 1 ni pesa, number 2 ni food security ukiwa nyumbani,
sababu mtama napika uji, tunatengeneza napika ugali, tunayandi variation tunapika cake, mandazi nyumbani. Nyitanira na ithuĩ nĩgetha tũthome na tũtaũkĩrwo maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũhĩa. Thengiũ mũreri wa Kameme TV nĩ twacokereria ũtũrĩa gũkũmenyithĩtie to gũkorwo tũkĩaria ũhoro megiĩ mĩrĩre mĩega na wanaigua mĩrĩre mĩega ciongo citũ igũthaga o Dr. Rose John tondũ nĩ atũraga atũinagĩra rĩmwe agatũkoma rĩmwe agatwarĩria kahoya rĩngĩ agatũthaitha rĩngĩ agatũthomera nginya maandĩko agatwĩra tafadhali iria iwega. Dr. Rose John, karibu sana. Asante sana. Nĩtũkwendete nĩ ũrutaga wĩra mwega. Tũgeithie. Asante sana. Nĩngũgeithia mwĩroreri kũrĩa guothe arĩ wa Kameme TV na bado ngunyite ũgeni na ngauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ arimũ a mĩrĩre mĩega koguo korwo na ibuku na karamu nĩgetha ũthome maingĩ na tugaga we wĩkire ũrĩaga. Wĩkire ũrĩaga. Yes. Ũmũthĩ nĩ ndona ũgemetie metha yaku biũ na nĩ njũĩ tũrarĩrĩria bata wa gũkorwo tũkĩhe cells citũ irio. Exactly. Tutingĩhota kũheal mĩrimũ mũthĩ ndaria but general diseases na ũrĩa tũngĩ support mwĩrĩ ũhote kwĩhonia nĩguo. So ndũngĩhota kwĩhonia mwĩrĩ wĩna mũrimũ fulani ũtekũhonia cells ũtegũthondeka cells ũtekũhe cells ciaku irio. Tugaga we should nourish the cells to thrive in good health. Kuga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ composition mũndũ mũgima akoragwo na 100 trillion of cells. Koguo mwĩrĩ ni composition of cells, mũndũ ni cells. Koguo rĩrĩa mũrwaru rĩ ti ni rwaru ni cells ndwaru. Rĩrĩa mũrwaru ritho rĩ ti ritho rĩrwaru ni cells ndwaru. Rĩrĩa mũrwaru ngothi rĩ ni cells cia ngothi ndwaru. Na irwarĩte nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kwaga indo igĩrĩ. Toxicity and deficiency. Na maita maingĩ kĩndũ ya kĩtũtaga blockage of lymphatic system nĩ ĩtũmaga mũndũ akorwo e mũrwaru. So na nĩkĩo wonaga ni I emphasize a lot on feeding cells. Don't feed your stomach but feed your cells. Slogan yakwa yugaga ũguo. Because when the cells cia mũndũ ciaga irio iria ciagĩrĩire rĩ nĩ ihotaga kũrũa na mũrimũ na ũtekũmenya. Ona cancer no ikorwo ciambĩrĩtie cells cikambĩrĩria kũmutate kũgĩa na cancer mwĩrĩ ũkahũrana nayo na cancer ĩyo na ndũkamenya kana nĩ warĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa irio iria mũndũ ararĩa. Koguo warĩa irio njũru rĩ mwĩrĩ ũkonania mutation of the cells ukaigua rĩ wĩna lump kana cancer ikoneka kana cukari ũkaingĩra kana high blood pressure, stroke, mathĩna ma ngothi, mathĩna ma kũhingana gĩthũri tondũ mũndũ nĩ composition of cells. Sometimes we say they don't want us to know that we can heal through the natural way. Kũrĩa irio na kũhũthĩra alternative medicine. Nĩgetha rĩrĩ ta rĩu rĩ ũngĩrora haha rĩ ĩno nĩ turmeric and ginger. Oh, okay. Na andũ aingĩ mahũthagĩra ici ta ndawa. Na nĩ anyuaga antibiotics cia thibitarĩ. Na nĩ anyuaga ona mũndũ ena H pylori nĩ akũhũthĩra ginger na ndimũ na garlic na no aranyua ndawa cia thibitarĩ. But when we come to maybe a composition ukaigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ ndingĩnyua ndawa icio ĩ tondũ ndanyua cia thibitarĩ. What about when you are taking garlic and ginger and turmeric? This is herbs. This is herbs. Naona so nikio tuga atĩrĩrĩ let your food be your medicine and medicine be your food. So ino ni turmeric, ino ni ginger. Turmeric is an anti-inflammatory. Ginger ni njega na digestive because it soothes the digestive system. Naona na bado ni they are expectorants. Sometimes they expel mucus out of the body. So let your food be your medicine and medicine be your food. Tuwa unudu wa feed cells. Give the cells what it entails. He cells cia kukira kiagirire. Na cells ni kuhonia mwiri. Tu orani ndi kungengena kuhonia mwiri. You cannot treat the cells with the pills. You cannot. You just suppress the symptom. Ni kuhoreria kuhoreria. You need to treat the cells with food. Cells they want food. And not only food. Food that is cooked by the sun. Oh, irio nduge ni riũa. Yeah. Tiria tuhulita na maguta na gasi. Irio nduge ni riũa. Because vegetables they are already cooked by the sun. Uri urutaga itundo gwo karia. Ona nyeni wagĩrĩirwo ciruto gwo karia ũguo. Nĩmonaga ngĩrĩa ofici. Na taru nona this one ni kĩndũ gĩtagwo curly kales. Kana nicio twĩtaga kales.
thukuma iria twitaga kills guko Kenya cititagwo kills ciitagwo columns niona so na kills is the king of vegetables ino sukuma matumbo niona this is the king of vegetables todo ino nire the nutrients that the cells needs to heal and when we eat raw vegetables ikoragwo i alkaline niona so the pH of the body should be alkaline not too alkaline but it should be alkaline the pH it should not be too much acidic ndigakorwo ina acid nyingi nikio na andu ingi mararungurirwo makaibanda makaremwo ni guthi kioro ndagitari akamwira acid reflux amoeba nacio thotindokirwo ni amoeba ni ndagitari and ukaigwa ndagitari akira patient atige kuria irio ro nundu wa moeba na ni ndurite ndite ro na ndire amoeba ndurite ndite ro ndire ndagia na typhoid ndurite ndite ro ndire ndagia na H pylori in fact I treat those people who eat cooked food Allah niona so raw food is alkaline it is what the body needs nikiria mwiri ira need na ti mwiri tura treat cells today we are talking about nourishing our cells na kureka cells cito shi flow kira tuma andu ingi marware ni mugunda guyana ngerekano na mugunda mugunda ri tulimaga tukaruta kiria weeds niwona tukaruta mahuti mugunda tugacoka tukashimba tukarima tukahura haro tugacoka tugekira mbegu tukahanda niwona mugunda uria ungihanda mbegu ri utari na quality soil it won't give you returns ni ukuhe low return niwona no mugunda uria ungihanda tiri ukorwo wi mwega ri ucoke mbegu iria ungihanda ri wage kumitiriria mai ri bado ndigukura nima niwona haya mbegu iria ungimihanda ri tuna tugikira fertilizer tugikira CN nigetha irio cihiwe na irio ikure wega nituna tugika uguo mbegu yo wahanda uria kumihe fertilizer kana uria kumihe mbolea the natural manure uria kucihe ni ukora kwa mbegu yo ndina kwe return the same thing with our bodies mwiri wa mundu ni ta mugunda kogo when we talk about detoxification detoxification ile urarima ukaruta mahuti wona ukahura haro that is what we call detoxification umenya mundu aliko what is detoxification ni kuruta ni kuruta kiria itarenda thini wa system yakwa ni kuruta kiria njikirite kiria cells itarenda na kiu cells itarenda ri nikio kiraibia mwiri nikio kirakania mwiri ukonaga miringira kana ta mwaki mundu aturaga kana ta mwaki ndera kana ta mwaki tondu urarungurirwo ucio ni mwaki urakana and that is what we call inflammation uraturwo ni joint it is inflammation uraturwo ni mutwe it is inflammation unaona ni mwaki urakana thini waku mwaki ucio urakana umite ku rimirire koguo no ngeheo ndawa njega atia na irio ciaku ni njuru it can't help you muthikiriria ndungiteithika hindi uranyua dawa ni ukigwa ta uraigua wega dawa ciathira ugacoka haria how many people moka manjirite nywete dawa miaka 5 miaka 20 miaka 15 uranyua dawa nundu wa murimu wa mikarire ni ugatiga kunyua dawa no mapocentie mikarire nigetha wiki atia wanyua dawa temporary nigetha wabirie kuria wega dawa tigane nacio na mwiri waku wabirie ku respond so Leo urahariria mugunda uguo niguo twikaga riria tuga detoxification tuka detox the liver the kidney the colon the lymphatic system to the cellular level niguo kiu twaruta nigetha cells tiga kuiba kugia na inflammation twaruta riu riu tuhande twikire mbegu ni cell mbegu ni cell thini wa thakame so mbegu iyo ari yo cell ri ni umehete manyua ma kuigana ni umeheaga mai ma kuigana so that it can flow in a clean blood ni ta thamaki thini wa ruwi ruwi rungikorwo ri contaminated ri thamaki ni kurwara iroraga ona imwe ni ikuaga tondu wa contaminated water so no thamaki no ri ungimiruta in a contaminated water umikire umuthi umehe antibiotic ucoke umicokie ruwi ringi na ruwi ruria ndunamba kuruta mai maria no thambie the pod thamaki ire no ikurwara ina dawa ndikuigua uru dawa ciathira mwiri thamaki ire karwara ri ringi what are we supposed to do kuhingurira podi niguo guthambia podi iyo tuhinge twikira mai matheru thamaki tutumihe dawa tumicokie ku you have done you have got a complete solution or permanent solution, that's what I mean. Ati
turaga kugia na permanent solution tukameria dawa tondu turahe cells chemical ikahorera chemical yathira igokira okay nuona tondu riri cells ni kwaga iragite na cell ni environment ira cells ira flow in it is not friendly na ti friendly niki nundu wa kuri muhano wa irio kuri irio cina maguta maingi kuri irio cina rangi kuri irio cina cukari muingi kuri ultra processed food irio ci thiini wa mikebe irio cina cumbi muingi cukari muingi. That is an example of food. It's not food for the cell. Icio ni irio cia nda na ikiona andu ingi mena nda nene na nikiona millions of Kenyans today mena thina wa gastritis, hyperacidity, acid reflux, hernia, constipation, hemorrhoids kana rito ringi ndagitari ciitaga piles na mathina makuma haha guikoroka uguo ngai ici itathiraga akora mundu aturaga na ngai ni gukwira lymphatic system ni hinganu Nĩoragia na ngai haha lymphatic system ni hinganu ati ndiraruta mwiri nduraruta giko na njira iria yagirire so twathambia body ario ini higo thakame cells ikambiriria kuflow handu hega nigetha wanyua smoothie teno igathi to the cellular level. Haya riria bera mwiroreri horo bigie smoothie ino ni smoothie twambirie neno ya green niki uthite ino smoothie ona ndathi oro riu okay just right now ndathia matharu maya this one na gwiciria thoko kahanini na ndathia na celery ndahuthira celery sticks riu ino maya ni celery mahuti mahuti mangi makoragwo me manene mahana ndania nimo metagwo celery na gikuyu matauraga direct makauga therary ya gikuyu so ndekira stocks mokori ndekira mokori wa celery ici ndigute bado ni ndirihuthira ciika tondu taste ya mokori na taste ya mahuti itihanaine cia celery yes nuona haya ndacoka ndekira matharu maya ma kwinyogonda twitaga sukuma matumbo ndekira macio ndacoka ndekira avocado ndacoka ndekira dragon fruit na ndacoka ndekira mai ma ndimu na ndekira ga sweet banana karigo karia getagwo sweet banana niko njikirire ino ya green nigetha kagesha mahani nigetha riu imihe taste so irio ici ri ni ndamira ni ndiraria raw food ri most of the people they ask me ndagitari nduriaga what do you mean I don't eat ndoria mundu ngiatirire nginya theka ndagitari nduriaga ndamwira atiriri ng'ombe ni iriaga njogu ni iriaga mbogo ni iriaga ni ucirugagira acha exactly ndikagira githeri in the real sense when you say you are eating raw you are eating food better than a person who is eating cooked you see na njira mwiroreri ndungiambiriria 100% you are not a guru like me nie ni menyerete I've done it more than 2 decades so ni kuria 80% raw 20% cook kana wamwe guria 30% cooked 70% raw riu ukambiriria ukahora ugathi ukiongagirira and then ugakora riu ni wakinya at the peak at no uthio na murimu gima ta ndagitari utari wekira kindu kiruge kanua uriaga only raw nie ni thia ona 90 days ngiriaga only raw raw food so turaria raw niki number 1 raw food is alkaline uria tuona number 2 irio raw cina fiber koguo wa ukira irio nduge kiro giaku gigakwama giakwa gitikwamaga niwona tondu wa ki tondu wa fiber ire thiini wa ki wa vegetables tondu ciria ci smoothie gacithondeka salad na gacithondeka juice so number 2 raw food is 100% vitamins and minerals tondu kira kiho nduna subject into fire cikoraga nutrients so it is very high in phytonutrients na ina kindu gitagwo minerals ina kindu gitagwo vitamins raw food and raw food they nourish your cells it is food for the cells that is why even the skin tells irio njithi ni irio cia cells na ni cells ya kwira irio icio njithi nigetha ihonie cancer niguo ti wohonagia cancer ni kira wahe cell cell iyo ya kira wacihe ikahonia cancer wanyita koguo gutire mundu angiuga atiriri nie ni honagia murimu fulani no when you give the cells the right things the body will heal ulcers mwiro kuhonia ulcers ohonia bronchitis ohonia arthritis ohonia allergy not taking herbs only not taking chemical medicine only not like that asha ukinywa dawa cia ndagitari ucenjie irio haha ona ukwiritwo wikare odi mweri wikara wiki uinuke if they can allow people to take these smoothies in our hospitals nira murwaru murwaru handu akuyago irio nduge
mundu e wodi akaheagwo smoothie akaheagwo salad akaheagwo fruit and vegetable salad auma wa guikara kwa mweri akaikara wiki akainuka kana thiko 10 akainuka because it will start responding because raw food has life. And unfortunately ndagĩtarĩ ũkoraga mũndũ nĩ mũrwaru twamũtwarĩra masoda marĩa aterĩgĩte ũkamũtwarĩra yogurt na makeki atĩ nĩ kũmũiguĩra tha ũkamũtwarĩra sausage ũkamũtwarĩra mandathi ũkamũtwarĩra cai wĩna kĩ what nutrients this person nĩ mũrwaru nĩ kwaga nutrients cai wĩna nutrients irĩkũ ũramũhe shukari macani na iria what are you giving the patient the cells they need food to heal koguo tũngĩhota kũhe mũrwaru witũ irio njĩthĩ 80% raw food na rĩmwe nĩ ndĩmaigaga 100% raw food to my clients and you know I get a lot of referrals. Those people who follow this protocol of raw food they never they get results 100%. Not 90. I'm talking about 100% results. Kuria raw food. Nuona ari raw food ha na detox package yake haha gutire murimu utangeri vasika na tondu kiko nikiweyeta out cells for a long period of time kogo ndungenywa dawa ati wiki imwe ni mundu oya dawa ino ya wiki imwe nyuo hone how it's not possible. You need to take like 3 to 4 months. Even people with cancer they take even years, like 2 years, 1 year, it depends. Na agi pump na irio jithi ni kumuteithia muno tondu irio jithi ru turanourish cells nuona detox ireheria inflammation thini wa system yake nigetha irio ici ciingira thini wa thakame ri cithie nginya cells ini na tikone kindu gia kuhinga taru njira mundu ngari ungiigwa ni thitu othia kwe makanika gakwira ni crude oil ndayaga oil njega gaitiriria iguru wake wa what we say ndayaga oil njega gekira ngari ni arutaga oil yo njuru acoka gathitangi agekira ki so you igikwira uri irio njega and you have not detoxified the body. We are doing nothing. We are not doing anything. We have to detox the body. We have to balance what we call body chemistry. To balance body chemistry. Riu ndagutiga ukire irio ta dawa. Riu ithu tutire watu na mieri 3 nena nawe. Ni ngweheraga list ine yakwa. Riu you are empowered. Ni uramenya atiriri njagirwo kuria irio ta dawa. Riu mundu ucio ndahana ona ngiruma kanyamu karia gatagirire ri ti ati ni arari umuthenya ariaga once in a blue moon. Yes. He doc no ria snacks ni very rare taru snacks ciakwa taru to muthi ndatinda ndite apples ngaria grapes ngaria those are now my snacks ngaria irigo like a sweet banana is my favorite nikaguithagia magere-ini ndikendete muno nganyua smoothie ninyuite smoothie ninyuite mai today ninyuite smoothie iria ino ya green hindi ndathia iria ino smoothie ina beetroot ina kido ina celery stalks bado ina blueberry ina kido tugwita baby spinach the baby spinach so ino ndekira matharu iri ngine baby spinach no wikire the normal chard spinach ira tutaga spinach itagwo chard no wikire yo ucoke na nijikirite kido gigwitwo the grapes na ndekira apple na ndekira cucumber. That's what I have mixed it riu yo ni tofauti neno so rimwe ndoka rucini office no nywe no ya green da mugwanja no nywe ya kiria ya the purple color almost the purple color haya hwaine I can eat salads kana jugere udanywa smoothie or 2 glasses is enough for the day. You're good. I'm not feeding the stomach I'm feeding the cells so I know the quantity that I've taken is enough for my cells. So ugona mundu ani hetere ni tondu ni stomach arahe irio so no nywe smoothie maita matatu muthenya kwina juice no nywe hau gatakati nganyua mai no day fruit salad. In fact in the morning when I came I took fruit salad the red dragon fruit passion ya yellow na I like the purple passion because it has chemical compounds that helps the brain to relax. Purple passion na dare ya dragon, purple passion, yellow passion na dekira apple na riu ndekira karigu kau iyo niyo ndeire as a plate in the morning na kuna mundu kuwa ni shukari mwingi no ni kwaga kumenya little knowledge is dangerous. That one is food for my cells. Ndacoka ndarikia hau ri ninyuite smoothie kanyamu gaka kagima type area kanyamu kau kagima ni nganyua kagima so now I won't eat anything else riu in between ngoretwo kunyua mai so ginya rucini riu kuma haha until tomorrow morning riu no mai ndire nyuaga. We are putting too much, that's why we are sick.
ni turaria muno wangu tukaria muno tondu wa urenda kuigua nda ina kindu you just want to feel that your stomach has something na ti ndiraria irio nda ni njira ya kugereria irio gutwara thiini wa cells no urenda guikara kuigua nda ni njihuru uria ngima uigue bafu ni aihora na ni kirona okundu guothe wathi ndukiaga matuka ma dawa mahingũrĩtwo tondu people have so much and I talk about preventive measures when I'm talking we eat raw I'm talking we prevent nona thambia tarau ungirora haha ri is something here ungirora haha ri ino ina ihiga yuma freezer yuma freezer okay nona mundu ajuragia atiri ndagitari uthondeka irio ici cigana raw andu ni uguta makoragwo naguo ni uguta wa fiu na social media ikioya a lot of our time na indo ici ri ni ithondekete na moko maya mako gatinangia ino ina beetroot haha ni urona hena carrots hena baby spinach haha nyamu ino yumite barafu urona ihana hena carrot hena celery hena baby spinach na hena beetroot so ino ri ina mweri in the freezer as long as there is power ina mweri mugima nona thitima ingiura na bado ina kihiga ndithukite ona thitima ingiura 8 hours bado ina kihiga kana 12 sawa tondu irio na kihiga ndithukite so this is I refrigerate them in the freezer riu ndirutaga this is called ziploc bag ukagura supermarket riu ugatinagire for example no woye cucumber wikire haha woye apple wikire hau ucoke woye matharu maya ma kwinyogonda maya twitaga king of vegetables urume ngundi imwe kana igiri wikire ucoke woye ndimo winyerie mai ma ndimo au thiini you zip it up then you refrigerate so urirutaga kuma fridge ugekira blender so economy ni wathia rucio ri ukaruta freezer ini utuko ugekira thi wa fridge so ni ukorwo yumanite hanini ugekira blender yaku ugathia na kindu giothe ki blender urathia ugacoka kwa gicungi ucunge iyo ti blender iyo ni mwana wa blender that's not a blender that's not a blender ni mahiano ucio ni mwana wa blender ino atire handu njugite and you cannot feel any husk ukinywa guo it is extremely smooth tondu urahuthira blender ina power from 1000 watts and above blender ni motor ti jagi so motor iyo ri ikoro from 1000 yakwa ni ya 1800 watts so ihinyagia na blender ina power nyingi ni ndithukaga riu koraga andu maiyuriti ma blender nyumba tondu arenda kugora iria ina blender na juice thiini that is fake doesn't work uthia ukaga guthia thiko ithatu ikanunga tondu ndithite more than 20 years so I know what I'm saying so the good blender ni ina 1800 watt urarogura kuma 10,000 guthi na iguru that is the best blender na ndihiaga na ningi andu matioi kuhuthira blender tere mundu guraga iyo ya ngiri ona ngiri 20 agathi kuhuthira uru ikahia tondu manyu ndira muruto rekaga atia ko maba uka kirathi ngamoni uria meguhuthira blender aya also tondu gurira blender ya goro ni wacina ukuga ni company ina thina no ni wacinire blender iyo so ici ri tucio tugekira ki thini wa blender so ino no ikare haria freezer ina mieri ina as long as ni kihiga no ikare mieri ina ino nayo twathia yakinya haha ri ino ri ino ikaraga haria fridge haria thi thiko inya ukithia nyingi igikara fridge 4 days wenda agikorwo ni nyingi ri ni kunina 4 days ni urona ni nyingi kana ni urathi thabari 4 days itathirite na ni urona ndurahota kumenyua kana ni wetwo emergency handu no korwo igite freezer na wira urathi handu unyihagia smoothie no ukamenyihia nginya handu haho ukamiga freezer ina haria higa-ini barafu-ini igatwika kihiga nona so yatwika kihiga ri ikihiga no ikare hau ona mieri ina you see no ikare hau ona mieri igana mieri ina hau freezer-ini so tutingigwo tutikuria healthy ni ara tutari na barafu ri wena riwa cimeko bidi magathia makanywa hau tondu ndai na barafu no kwi andu ikundu kwi heho fiu no waige smoothie yake so for example kuna mundu tendaga kindu kihiu nima riu tuona mundu tendaga kindu kihiu nyamu ino ndeguthia itwike mai muno ikumithia inditu irute he kiasi ona gukira uteno yakwa riu yari tuhari ekire tuge ni grathi teno niguo ekire smoothie yo nginya handu ta hau nona arafu ekire mai mahiu
irute uhehu uria akoroge uhehu uria atia uthire kana ambia mirute freezer ambe ikarange ta wa 1 hour niguo acoke kire gikombe acoke kire mai nginya agikonda rendo uhehu no nie nyuaga gwe ihehu. Haya, good. Yes. Mweri wa Kameme TV gwihoka ni uraigua ni urathikiriria mataro maya agikoo wina kiuria tutumire Dr. Rose John okite ni undu waku umenya haha no hongehota kuriria kiuria giaku free of charge haha ndaturihagia kindu otherwise wa mukora kando ni ugwitio kanyamu kogo tutumire kiuria Facebook ni Kameme TV Kenya thini wa page yako wa karithi kana WhatsApp na baito ihauthi wa gicisho giaku cihandite wega thinashara na ndeka 26 twabe tuikirie. Kameme TV. Nema nego kore to na moli to maige no mwehoko witu no kore gai ati no kore agerera Media Max Waves Kameme FM na K24 Plus tokenyi terera mathaga maito niturakunyita ogeni thiini wa Jeruthega Thanksgiving Concert o hamwe na kumumagaria thabarĩ-inĩ yake ya gucoka urigiti India ni Sunday mweri 5 April harĩa Blue Springs Hotel Thikaru kuma thaa 7 cia mĩaraho ukocemania na nguthi cia wĩini ND Githuka Shiro wa GP, Philip Kimani, Lois Kim, Ben Githai, Regina wa Aganewe, Tumaini na Aini othe. Ndirenda kuigua shosho wiraga ndwatirire oya kibare yakuwe tware. Presiding ministers ne Bishop Joan Gero, Bishop Ben wa JCA na Bishop Mwangi Zakayo. MC ni Karago wa Muraya. Kunyitirira Jerothega hura 0704 774 774. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kaukamũrĩmi tũrarĩma ũrĩmi wa mũhĩa na gũkũ nĩ kaunti ya Tharaka Nithi. Eka ĩmwe ũgĩtũmĩra mbeca nyingĩ mũno no gũtũmĩra ngiri 10 na ũgaketha ngunia 10 to the lowest price no rona ngiri 40. Ũrĩmi wa mũhĩa no korete ũrĩmi mwega mũno no ndo ũyĩte na andũ ma breweries nĩ matuheaga contract. Kwa murimi akirima namenyaga akendia na mbeca cigana. Mtama number 1 ni pesa, number 2 ni food security ukiwa nyumbani, sababu mtama napika uji, tunatengeneza napika ugali, tunayandi variation tunapika cake, mandazi nyumbani. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũthome na tũtaũkĩrwo maingĩ megie ũrĩmi wa mũhĩa. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fobi jipe na watu wa moke mzii. Life ni short lakini yangu ni toka. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zinadonjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Thegi mreri wa Kameme TV ni twacokereria tuna Dr. Rose John thini wa studio. Doc he mundu uroria atiriri riu gatubia ndige nyuage ki kacai we kindu gitagwo tradition ira twakoriria andu magika like me I have over 26 years taidekira cai kanua over 26 years
Yo. Itaendekira cai kanua. Unyu wake? Tea, African tea is a sweet poison. Ma? Yes, African tea is a sweet poison. Na ni rwariti andu ingenda. As long as you are taking tea, ndayaku ndikahona. As long as you are taking tea, ndukahona arthritis. Haya. Because tea is acid forming food. Wekira cukari nda ukagata. Icio ni acid. Wekira iria nda, yes, ukagata. Iyo ni acid irathondeka. Niguo. Wona? So it is acid forming food. Yes. Tea is sweet to the taste buds, sweet here at the taste buds. Oh, haha tu. Yes, but poisonous to the cells. Wetagwo African tea niki? Tondu ruraya matiruga cai uyu. Turugaga guku Africa. Ndungikora mukawa ati uthiwetie cai mukawa ruraya. Ndungikora. I was in Canada for a whole year. Yes. I've gone to different types of countries na ndwakora African tea. Riu no ugire I need the African tea. Hirio makagiria guthondekera na matiui guthondeka. Tondu tiguo mathondekaga. White people they take black tea without sugar. Mashani na mai peke yake. Okay. Black coffee without sugar, without milk. Yes. Most of them that is what they do. So this African tea that we trained ourselves to make is killing us slowly but sure. It is just sweet to the taste buds, poisonous to the cells. True. And that is even the soft drinks. They are just sweet to the taste buds, poisonous to the cells. Do we need to stimulate our taste buds? Or do we need a healthy body? Nigo kenya tukenia haha ka tukenia cells. Tukenia cells. Na cells yendaga indo iria itari cama. Cells yendaga indo iria bitter. Nuona? Indo iria itari cama nicio cells. Waria cell ikarwarwa igakena because you have given them what they want. Yes. Ni waria sugary things, cakes, biscuits, sweets, that kind of tea. Yes. They moan. Baka ikarigwo ni kiureka we. What are you doing? Yes. Nuona? So you are just stimulating your taste buds but you are killing cells slowly but sure. Okay. So unless we go to the cause of the disease wahu. Ni na ndana cokera na ngogo maita magira ndigatiga gucokera na ndigatiga kuhunjia. Kuga atiriri. Ungiaga gucenjia irio. Ono heo dawa iriku. Thina ucio wina guo ndungionio ni dawa iyo. Nima. Ni kuhoreria ndari. Ndari. Na ndigwe kandu matikanywe dawa. Kandu matikanyite uru. Nyua dawa ciaku no menya atiriri. Kiumo gia thina uyu ri kiumite ku. Okay. Wina thina wa gas ni wanyua antacid. Antacid ni aruta kihumo gia thina uyu no niguo kihumo gia thina uyu ni mirire ni kuria wari auru ni kwaga gukoma ni kwaga kunywa mai ma kuigana ni kwaga ku work out ni kwaga gutariua muona tondu mimera yenyewe iranidi riua nigetha ikure Nuna, the same thing plants they need sun. The same thing us as human being. We need more sun because of vitamin D. True. You see? So you find that okoraga atiriri andu aingi makarega kurumirira simple things and then they cost them millions. Tumaundu tunini ungekire we girigiririe. No menya kwa ukoma wa unuto wa mundu ongere kilo. Kwa ukoma peke yake. Haya. Kwa ukoma mathaa manana. 6 to 8 hours. Yes. Ni ukuongerera kilo. Toni urari izi cortisol thini wa mwiri wa. No washoko na ndirare tu irio tunini no ni ndongerera kilo. Ni ndongerera kilo. What is happening? Kwa ukoma kugia na stress ni kuongerera kilo ona utarite. Because the body is trying to protect itself. Yes. So the way that the body is trying to protect itself ni guthondeka maguta nigetha maku protect. Niguo. Wona? So that time ugakora ni weka atia? Ni hire. Kana wina stress ugakora you comfort yourself with food. Then ukora kwena andu makoragwo matete. Then you when you are grieving. When you have lost someone. Yes. When you are in a period of grieving. Yes. Don't eat cooked food. Toni ukorwa na ndukumenya. Now when you eat more raw, ni tuli kwa kwali horo wa grieving and diet. Unaona? They are mara grieve. What are they supposed to do? How are they supposed to? Tiko kumera tu sore. That is not enough. That is they need someone that will understand them inside. Just not giving them a shoulder to cry. No. They need more than that. So that they prevent themselves from getting sick. Right. Okay. So there are some people who doesn't let it go. So how do we get them to let it go? You wanna? That is another thing that sometimes we can do it. Yes. When you are eating food, just know you are eating food to feed your cells. You are not eating food to fill your stomach. Because even the health of your stomach depends the health of your cells. Yeah. So when the cells are deformed, when the cells they are deficient,
because turwaraga, we get sick because we are deficient of nutrients. We get sick because the body is toxinated. The waste is not flowing out. Giko gitira umore kiagereire. Yeah, giko gitira umore kiagereire. The toxins, they are remaining in our system. Na sheri mendeni our system ika inflame our cells. Tukayana kile kitwa inflammation. So most of the time the drugs, they counteract inflammation, but they don't remove the cause of inflammation. Okay. That's why you live taking it. As long as you're taking the pills, we sawa. But when you stop taking the pill, we haria todo the drug dinaruta giko. Giko niko kiratuma wikiatia ugera inflammation. Kido gya keri kwaga nutrients. Niko kiratuma cells ya kuirware. Okay. Any kind of a disease, 90% of the diseases we have, that we are taking pills more than 6 months, you have been taking pills, it is deficiency and toxicity in the system. It's equivalent to disease. You are not at ease. You are deceased. Oh my. Doc, he andu ndaniguo kiugo horo begie kiria turaria kiria githini bitu nikionekaga nginya thini wa ngothi citu na thaici ndamenya kwina andu aingi muno nginya mena breakouts thini wa uthio wao mararigwo nira ni ndikihaka maguta mega ri thina uyu umite ku githugu tugatiriri we need to remove obstruction. When you remove, you heal. Nuona? Yes. When you remove waruta ni ukuhona. What are we removing? Those things we were told they are food. Okay. Tero kwa mundu atoe irio ingi, aria nyama, akaria mugate, akanywa soda, akaria keki, akanywa juice cia kiria, ni atoire na dawa. One of my clients the other day in Nakuru, arajirire we aturaga ena pressure. Unaona? Yes. High blood pressure. No riri. Ariaga everything. Athire ndagitari ri. Ndagitari akamwira atina thina we ria kila kindu tondu ni uranyua dawa. Ni uranyua dawa. So client wako akiendelea kunywa dawa akiriaga everything. So muthinya umwe ri ni igwaga uru. Akaigua uru mwiri. Akathia thimo kila kindu gutire kindu kironeka. No pressure ke iguru. So symptoms icio they ajiraga ri. Arajiraga ri it was related to insulin resistance. Nirawa there is too much of sugar in the body. Na ina pressure ri araria keki, akanywa soda, na iko mwirora ni uri ya keki na wina pressure. No kanywa soda. No kanywa chai ucio twitaga African tea. Na akaria kiria, na akaria indo iria tuhakaga migate. Unaona? Na wira wake ni kuria ngano. Ndagĩtarĩ atige dawa icio cia ndagĩtarĩ nakĩo ndagĩtarĩ akwĩraga atĩrĩrĩ wĩna pressure ndũkahona. And some people have taken it like that. I feel so bad when they come to my office. They have taken it that I cannot heal. And of course kamwĩra ũrorete pressure rĩ ndwatũraga. Nĩwatũraga. What did you do at home? Nĩkĩ wekire kũrĩa mũciĩ nĩgetha ũkĩrwara nĩgetha ũthiĩ thibitarĩ? So utegucenjeria muciĩ utengere thibitarĩ. That is why the doctor is telling you ogoturwo nyuite dawa. Even practitioners they come and tell me I couldn't believe I can stay without taking pills for sugars. Mao kama kajira tono moka wakwa gamera don't eat this. Eat this, detox the body. You're good to go. Okay. Nona? Tono na matio tono mafundithitio ukirione mutwe painkiller. Wena thina wa ngothi creams. Nona? Wena thina wa nda antacid. But before ugie thina wa nda niki wekite utegucenjia ugo wekite ri ukuona atia before ugie arthritis ri niki wekite. Right. It is not something that started yesterday. It has been there slowly but sure. What we call wear and tear of tissues. Okay. And this inflammation is slowly but sure according to what you have been eating. Okoretwo kiriaki. And that is when we say eat food that has life in it. And the life will be seen on your skin. Yes. The life will be seen with your nails. These are not tips. Yes. These are my original nails. No kara hakete. Haya. So life will be everywhere. Kinya dwara-ine. Life will be everywhere. Nona? Like this is less than a month now, 3 weeks down the line. No kajoke salon. Ikoragwo ikurite nginya njuĩrĩ nĩ ndĩna wingĩruta njuĩrĩ yakwa nĩ ndĩu mũno tondũ rĩao nĩ mũnjĩtaga anytime so ya mũthigari akoragwo ready anytime enema rĩao akoragwo gũkora njuĩrĩ yakwa ina magundo so but why life it is everywhere. So when you give life to your body, don't eat dead food no expect mwĩrĩ wako kuhe returns. It cannot. Eat food that has life and the body will give you returns.
uguthuguma uria kwagirire uguthikiro kinene uria kwagirire uguthigina uria kwagirire ukuhihia uria kwagirire nundu wa kuria irio cina muoyo ukoma uria kwagirire to waku ndiriuraga tondu the chemistry of the body is disbalanced. And when you eat these foods that we call them raw food, they feed what we call the body defensive mechanism. What is the body defensive mechanism? Body defensive mechanism ni riri ndanaruta na haha na ndani gutura njokerete kiria andu moyo immune system ate what do they say? They say my immune system is down na gikuyu ate ndirerirwo kiria immune system yakwa ithi nuona it is not only immune system we have the immune system we have the angiogenesis we have stem cells we have microbiome the gut and we have the DNA. This food they feed DNA and na gacokera hindi gitwoka kwari uhoro wa kara and also the texture of food it determines a lot. It is a playing factor in health. Texture oria shihana bahutia exactly the texture of that food ne iteithagia mwiri na ki nikio to different types of things because they affect the body chemistry differently, they impact the body differently. So na nikio kwena yellow eno na orange, this is beta carotene. Nuona yellow twina turmeric turmeric de hana carrot nima nuona na twina ginger hana itihana ine this one has beta carotene. The yellow coloring matter niyo itagwo beta carotene niyo itumaga carrot ituke yellow turmeric ituke yakiria ya carrot ituke orange na turmeric ituke ya yellow. So when we come to what we call beetroot, beetroot is purple. This one it affects the angiogenesis part of the body. Angiogenesis ni goro na circulatory system na mikia ya goro. Niyo twaragia uhoro wayo. So when we come to purple color, purple color iteithagia DNA and DNA niyo ihuranaga na cancer cells. Turia purple color tiga turire kachumbari gitunguru aria turia purple ni andu igana mariaga purple, but the purple color and the blue color icio cikoragwo na kindu gitagwo anthocyanins na ni the purple color na niyo irio cia DNA. So when you are feeding the body, don't feed the stomach. Feed your DNA, feed your microbiome. Tuarige horo irio gagatu. You are feeding your microbiome when you eat fermented food. You wanna kana cultured food. You wanna ura feed your microbiome. When you are eating green, you are feeding your immune system. You are boosting your immune system and also the gut. The green color helps the gut, the chlorophyll, the green coloring matter. So when you are eating purple, when you are eating the yellow also and the orange color, we are feeding what we call our stem cells. Now stem cells, they are fed by purple color, white color, green color and also the yellow color. No mundu rotara wali purple na green ni toro kwena andu maria gaoni brown aria nyama peke yake wikiru kugia ria ndaria ga indo icio ingi. So nyama ni amino acid ni yako build muscles na ko build tissues uti na B12 utikiru kugira ko nothing else. So when we talk about feeding ourselves, we are feeding cells to have enough to help the body defensive mechanism. Shikoro na matharaita already shikarage nacio ina mushiga. Those I'm mentioning, they are like the gun. And then now the gun, you have to have bullets. So most of the people, they have guns that doesn't have bullets. Todo hado hakoe bullet ile yagerire ri urahe kidu kire gitagerire. Kogo pathogens when they get into the body, they cannot be attacked. Mara ira attack to nikina ni strong agukira kira ke mwiri. So the body should have ready bullets at the pathogen igira no kuratha. Ono te kumenya todo tukaga everybody has cancer cells. Everybody was born with cancer cells. Me and you, we have cancer cells. They mutate because of lifestyle. Nothing else. They mutate because of lifestyle, the way we live. Ona kwa ukoma no get cancer. Let me tell you. Yes. Really? Kwa ukoma tulako igana, you'll get cancer. You are suppressing your cells. They are trying to fight. So the time you're not doing the right thing, the cells they try fighting to save your body because on a cells yenyewe itienda gukua. That is why they fight. Na nikiwa watini neka hiyo guo. Sere ka fight ile yenya konia kironda giki. Nuona? Na yuko na mundu ne agutio neka hiyo anine kiria thiko igire kione. Ona bai wa ine ona ni kirahona. Ne mundu no kinine wiki kana muri kitari kiahona. Tondu niki kiria githini wa cells cia ku ikirite nigetha kihonie kironda giki. So
tu atiriri utambiririe kuria wega detox ngioya gikombe giki kina juice ino ri njoke nyende kunywa mai ri nitugwikirite smoothie ino haha niguo arafu riu ndenda kunywa mai ni ndanina ingikirwo mai haha ri ni kunywa gitari githambie so no makathambie nigetha njikire mai nigetha njote gwikate nigetha hote kunywa so the same thing we need to detoxify the body and to remove toxins from the liver the kidney the colon the lymphatic system and to the cellular level then after that twabirie kuria wega na detox ndungika muthenya umwe kana thiku ithatu tondu ndere meciragia ati detox ni kuthambia nda ni kuharwo peke yake not like that we are going deep to the tissues deep to the cells no mundu igwa detox igwa ri kuharwo no kuharwo ni colon cleansing we cleanse the colon because it's one of the elimination channels then after that we go deep to the tissues we go deep to the cells that thing that urete irio njuru miaka 20 watate kwirwo ni mundu ndawa ikie mwate ni kuruta wira they just need your money they don't need to help you akora in one month you have a flat tummy I don't know you are my billboard so nie go empower ga tondu I know tomorrow you'll bring somebody else and they have been doing that so I empower you to eat healthy I open the elimination channels I tell you how to exercise, how to drink enough water, how to sleep enough hours, how to trust in God, how to get enough sunshine. That is exactly what human beings. God gave us free medicine. But that is a problem. Yes, it's a part of healing. Sometimes we feel down. Jesus is coming, is telling us in Matthew 11:28, come unto me, whom you labor and heavy laden, and I shall give you rest. Take my yoke because it is easy and learn of me. That is the Bible which is saying, come to me. Mathina macio shokiri yakwa ni ihutho na ni nyoroku korwo ni ciana negera Jesu korwo ni wira negera Jesu niguo arauga korwo ni jirani mune Jesu korwo ni iba mpatie Yesu. Mpatie Yesu hata kama ni kazi na kusumbua. Mpatie Yesu. Naye Yesu atachukua kwa sababu umempatia na wewe ni mtoto wake. Atakurahisishia. Anasema jifungeni nira yangu kwa ni nyepesi na ni rai. Ashoka akogatirire thini wa Isaiah 1:18. Come, let us reason together. Ukatoshire. Even if your sins are red as crimson, I'll make them white as snow. Ona mehia maku me matune ta mwaki wa gakarako. Exactly. Nigumatheria. We are all sinners. It is the grace of God that is keeping us moving. We are all sinners. All of us are sinners. That is why Jesus is telling us, come, let us reason together. And what will sanctify our brain? It is the word. John 17:17. Sanctify them through thy truth. Thy word is the truth. So, the word of God, the word is Christ. What is John 1:14? In the beginning was the word, and the word was with God, and the one was God. And he was in the beginning with God. So tukaharia 14, John 1:14 ikogatiriri. And the word was made flesh and dwelt among men. Nake Yohana agatwira twaikarire nake tukimunyita twikatia. So Jesus was here on earth with us. So we are Christ-like. There are people who believe on Quran. We have them. They are listening Kameme TV. There are people who believe us. They believe, and their Quran is giving them instruction how to live in this world. So this is the thing that we are saying. Kwehoka Ngai. Because igehoka modo neko ni discourage. We set our eyes on the cross. When you set your eyes on, some people they come. They don't need medicine. They just need to. Aduki matari kwa difitari matari aron. Gorora wao gamenya we. Jesu wenda we. Gakwa kiugo. Na ngoreka yukabiri kunywa maĩ no rie wega. Inoka. Oko detox 1 month. Wenda. Wewe uretwa kafuri niki. Kafuri kadu. Ate ahuaje aheteria gakua. Ngani aheteria gakua. Muthuri aheteria gakua. Ciana cia aheteria gakua. When your skin glow. Okwambia kugia na wrinkles and ya. Niki because we twete kafuri. You should not be graves. Ate mahua maroneka iguru ndekira nguo na thuti teno ri muthaka kula ndoneka nadu. My heart is aching. I think it is in Proverbs what is getting lost that says a merry heart doeth good as medicine. Ngoro jangamuku ni tada ni maandiko marauga. Ngoro jangamuku ni dawa. But ngoro ria stoop. A stoop heart eateth up the bones. It dries up the bones. Ate mundu wa kurakara, mundu wa gukuania, mundu wa kuona nawe wikaga wega andu aria giothe matikaga wega. Mundu ucio
that feeling NIO, it will dry the bones. Thank you. And anything drying the bones, it is like cancer. Right. It will eat your bones to the stem cells, to the bone marrow. So come, let us reason together. Oka clinic ine shitu. Dr. Rose John. Me, I help my clients. Yes. I don't look for money. I try to help my clients. Yes. And when I'm helping my clients, I get money. But if you try to look for money instead of helping the client, you'll never get that money. Even if you get it, it's temporary. You'll never. I've practiced more than 20 years. Because when you are who you feel good, another person feels good. You bring one person. Wow, kuna modo mo. No modo mo akore ya komi. Actually, nanike. Dr. Rose John, I don't heal people. I don't want you to take that. I don't heal people. Yes. I support you. I give you knowledge. I impact what I have in my mind to your mind so that you can heal. Right. I give you knowledge. Eat food as medicine. I detoxify your body. That is all. The cells, they will take that medicine I'll give you. The cells, they will help the body to heal where it is not well. Yes. But Dr. Rose John is not a healer. Jesus is our healer. He has just given us knowledge on how to impact these healthy foods in our bodies so that we can heal naturally. Okay. Knowledge is power. You know, Fishigiri? Okay. Sheko. Emoye na ikuru goragwo Sunday and Monday. Kenyatta Avenue. Nakuru near Granny Supermarket. Na behind Midland Hotel. Niho tukorwo na nyumba itagwo Masters Plaza, 4th floor, room F412. Na goragwo ku personally ni Sunday and Monday, the rest of the days megukora mundu ungi. Tuesday to Friday day Nairobi, the Ronald Gara Street, nyumba itagwo Meningai House 2, second floor, room C4. Okay. Meningai House 2, second floor, room C4. Namba cia thimu 0723 390 411. Social media ni Dr. Rose John. YouTube channel, TikTok Dr. Rose John, Facebook Adams Natural Health Center. What I will say, every bite you take, you are either feeding diseases or fighting diseases. God bless you. Amen. Thank you. Muhujia ndagitari mutarani ciothe ni ciaku. Thengi ndagitari ni gwitikira guka ngai athi na mbere gukuhe hinya wa guthi na mbere kwariria andu na wendo mwingi wa kumarigita. Thank you. Nĩ ngatho kũrĩ we mwĩrori wa Kameme TV tũma na ihinda rĩega mũno makĩria na Dr. Rose John na ngwihoka he kaũndũ wathoma tafadhali ndũgetĩkĩre tu agoka haha akaria tu ithaa rĩgima ũkiuma haha wathi kũrĩa ma snacks ũkiuma ũrĩanirie maindo maingĩ tafadhali rĩrĩa waingĩra hau supermarket nĩ snacks ũragũra icio ciĩ mĩkebe ũkaririkanaga ciugo cia Dr. Rose ũgacenjia ũgathi ũkagũra indo iria healthy cingĩteithia thigari cia mwĩrĩ waku kana nĩcio cells. Hau niho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njokirie ngatho my producer etagwo Jay Muchai, my director etagwo Jackson na timu yothe yothe ni njitagwo Wahua Karithi. Nĩ ngwendete thengiũ nĩ kũnjindoragĩra na kũndũmagĩra ciũria nĩkĩo njũkaga haha nĩ ũndũ waku na ngagia hinya wa gũka haha o hwainĩ ngakwendithĩria ũtukũ mwega irathimo cia Ngai na ngakwendithĩria mũthenya mwega wa rũciũ gakwagĩrĩra maũndũ magathiĩ wega thayũ na gĩkeno ituĩke igai rĩaku no tũrĩ ũrĩmĩte gũkũmia. Have a good night. Cihandĩte wega thinashara na ndagĩka 54. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Easter Weekend, Jumamosi mwezi ya April, Kegwa Super Auto